hari maudu macio ma gavana guthamira ndini ndinatari undu muru tondu thecio ngirora ta mundu othe like 90% mwena wa Nyeri andu othe maruga mathamire mwena wa UDA so I think ogo ni wega ti ne tuigwite tukenete ni gavana witu guthamira UDA tondu turaturite tumwendereire uku gutire kiama kingi turenda turenda wa UDA nituacia mukira wega muno makiria tondu wa mbere muthuri ucio urarehe UDA ni muthuri twendete twaririkana hari ya maumite na president witu Uhuru ndrauga na niere nani ne ngumweda tondu inywe ne inywe moko ndongoria mwajikia irima ri ne inywe moko hota kunduta nie ndingi hota kumuruta kwaguo ni hari ya mungenjera riu ne ho hahari na ni ndirahonire ira tikwirwo tondu mutongoria akirugamite haha no ni ndiramerire kaundu kamwe aria maranguha kuhagiriria ni mureka wega ni kuina na mugeka wega ni kuga no mumenyerere kuga na gweka ni iraihanireirie mundu ni ari freedom of expression yake na ni ari uria ngiuga kuria ngenda guthie kuria ngiona survival ya political yake kuguo ni ndiona hena thina guthie UDA kana guthie muno uria ngiagithie